the news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Kandi horo mwega ate gutwarana na mwathani uri otui o mundu na rita riake o mundu na ritwa riake ona kugomana umuthi nigetha twenyurane mugate wa muoyo uri umete mariko-ini ma Jehova wi muhiu na wina cama ukite nigetha ugarure miturire itu. Uhoro uyu wa kumenyeka ni Ngai, kumenyeka ni mwathani ona riria urona ta acereirwo ndakoragwo mucerere tondu ni akuwi na agakumenya akamenya mabataro maku. Umuthi tukugana kiugo tore kiandikitwo thiini wa ibuku ria Johana 11 kamuhari ka 34. Johana 11 kamuhari ka 34. Nake akimoria atiri, mumuigite ha? Nao makimucokeria atiri, Mwathani ukawone. Ndukire, Mwathani ukawone. Kaitohoe. Tuigite hariwe Ngai wa tene na tene, nigetha ndagika niria ci mbere itu twaririe na makiria utume witike witu gacire thiini waku ni undu wa Kristo Jesu uciariwe Mwathani ona ningi muhonokia witu. Amen. Horo wa kumenyeka wi bata tondu riria Lazaro arwarire, aria marekanirie, aria matumanire makiuga atiriri, thiei mwire Mwathani murata wake ni murwaru. Koguo nigetha Mwathani amenye to kurwara, to Judea kwina ndwari, to micii yothe tati ni mucii oi wa Mary na Martha na Lazaro niwe murwaru. Mekaga uguo nigetha maringiririe Mwathani, nigetha mamuhike, nigetha oke no kiahiuhite. Ni mahinda maigana wanahoya ukiraga Mwathani ni urona mathina uria mokite, ni urona uria manyumbirire, ukona no karingiriria Mwathani ukimuririkanagia maundu manene waneka uthamaki-ini wake. No kona ringi Mwathani tatarakuigua, ukona ringi Mwathani taracererwo, ukona ringi Mwathani taikarire muno. No nigwenda ngwire muthenya wa umuthi akuwi na ritwa ono giaga kumuhe ng'ano nyingi. Ngwenda gukwira muthenya wa umuthi ti guikara ikarite, ni mubango wa kwigocithia enaguo. Koguo anja yaku ni kuona nake ni ekugocithio, ngumona riri cia mucokerera ri nacio irathimo igituike ciaku. Magieterera Lazaro agikua na makimuthika, mamuthikite muthenya wa 4 niriokire na agikinya na agitungwo. Atungwo ni Martha agithia akimutunga na akimwira riu we Mwathani, riu ni urona twatumanire ndunakinya on time. Mwathani akimwira your brother ni ekuriuka. Akimwira ni njitikitie matuko ma kurigiriria ri ni akariuka, no ndathikiriirie uria Mwathani amwirire. Ndamwirire brother yaku ni akariuka, amwirire ni ekuriuka. Koguo ni wega umenye kiria urona tagikuite tiga ugite haraihu, tondu Mwathani wa muoyo ni mukinyu na arauga ni gikuriuka. Biashara ni kuriuka, kihiko ni gikuriuka, morata maku ni mekuriuka. Uhoro wa gukorwo tari na thiri ni ukuriuka. Ikara weregereire Mwathani, ti kuriuka ukariuka ni umuthi. Umuthi uyu eguo Mwathani oigite. Athia Martha agithie nake Mary agiuka hiuhite, akimwira riu Mwathani korwo ni urokite, my brother ndangirakuire. No Mwathani amwirire atiriri, mumuigite ha? Kiu ni kiuria. Ndenda kuona haria mumuthikite
ndenda kuona mwarikania nake haria mwamuigire riria muonire ohoro ni wathira haria mwamuteire hau niho ndirenda kuona mwathani onake umuthi ni aroiga uigite iroto ciaku iria ciakuire ha uigite cioneki ciaku ha kiroto kia biashara ri ukiigite ha meciria ma muciĩ waku ri umaigite ha family yaku nayo meigite ha mwathani ni arenda kumenya mwathani ni arenda umutware mwathani ni arenda umuonie nao makimucokeria wega mwathani uka wone. In other words, ore andu aria angi magiukaga nawe noguo woka nitugugutwara nigetha tukuonie no hatiri undu munene tutanyite hatiri undu munene twirigirire tondu uhoro ni wathirire na muro maitu ni ahurukire riu hatiri uteithio no ni mathire mwathani agithie kumuriukia no aya mathiaga kumuonia ta undu wa nduire na magikinya makimwira ni haha na ni Mungu na ihiga rigacokio nake akiuga eheriai ihiga. Acio mari na kirigiriro acio mari na itanya no mamukanagia mwathani thiko inya ekorwo akinunga nitukuigua uru nitukuira ngoro nitukubraken tweciria ndeto eno ikogo mwathani reke horo cio kinye hau reke tutigane nake reke ikare uguo na ithu tuikare na uria tui no horo thire tuthie tukarie muthere kana kiria kingi gia kiriagwo hindi iyo no mwathani akiuga eheriai ihiga. Kweheria ihiga ni wira waku tondu niwe warigire we ni wokurieheria urieherie nigetha mwathani one njira ya gukurutira wira weherie nganja weherie meciria meri kana turia kirikaniro kiugaga menua iri utwitwe rimwe ikinyaniru ati mwathani uguo woiga oguo gwika na omeka oguo mwathani agita ucio wakuite na meherie ihiga gutiari na kihera gutianungite tondu mwathani agiuka gwitana ni ahaririirie ucio wari thiini na akamucokaniriria nigetha akorwe mundu mwega acoka ikimwira Lazaro uma nake Lazaro agitika na akiambiriria kugeria kuma. Koguo njukite gukwira atiriri kiroko kio muthi kiria wiciritie ni gukua tigikuo mwene muoyo okite gugita mwene muoyo okite kuga ni gigucoka muoyo ringi mwene muoyo okite kuga kihiko ni gigucoka okite kuga biashara ni kuriuka okite kuga githomo ni ugucoka okite kuga ciana ni igutiga kunywa okite kuga ciana ni mukugia ndugu ringi mwene muoyo ni woretana eheria ihiga witirwo eheria ihiga ucokerio eheria ihiga uigua gitika netika gumona ogoci ni cia mwathani na cia irathimo no ciaku no bata ni witikie na weherie ihiga tondu ucio wi thiini ni oikaine angikorwo niwe wi thiini mwathani akui na ritwa riaku tiriene riaku kwari na andu aingi makwite no Lazaro ariukire tondu niwe wetirwo na ritwa onawe ugwitwo na ritwa mahinda-ini maya kwina ndwari na economy na maundu moria maikarite no mwathani no egukurathima keitoe hariwe Ngai wa tene na tene niho tukwiiga we Ngai mwene muoyo na muheani waguo na mugitiri waguo we tui na ritwa o mundu riake itikira gutwita na tucokerie muoyo nyondo wa Yesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Mwene muoyo ni aragwita ero no komuneana gomuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwene muoyo arotura mwendete na mutugite Ngai ucio mwene muoyo arotura twaranite hamwe na inyu na muhotanire Ngai ucio mwene hinya wothe na irathimo ningi arotura mutugite
igero tuma mugiage na thayo naguo thayo ucio utangigereka uria utari ugutoro ikaritie ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muikare mukimenyaga ononeka tacereirwo ari o githaini ononeka te mucerere kirio kwendaga ni ukuona kirathimo giki ni kianyu na ara mwendanite nao riu ninge nginya tene ona tene amen. When he's 4 days late, he's still on time.